Mbere ya gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya ũruti wa wĩra mbunge-inĩ ya Senate, Mĩnĩsta wa Labour Dagĩtarĩ Alfred Mutua athiĩte na mbere na gũtetera mũbango wa mawĩra ma nja wa bũrũri na thengia ya mũng'ethanĩro ũrĩa ũtũngĩtio aũbatithĩtie ta ũhotani mũnene wa thirikari ya President William Ruto. And so the people who've been conned are usually people conned by agencies that are not registered. So let the government protect Kenyans, and we are protecting you by providing a good service of registered agencies. Ona kũrĩ ũguo anyitirĩire atĩ mũhĩnga mũnene ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra mũbango ũyũ nĩ ithimi cia thibitarĩ iria icokorokithĩtie andũ aingĩ na kũrĩa moimĩte, tondũ mathimwo Akenya maronekana atĩ maranyua, makagucia na kũrĩa nginya iria ngananie. Quite a number of in Kenya they flopped because of cannabis, you know, Mira and Bangi. So, but they have agreed to give us a month for people to clean their blood so they can go back and redo the tests. Just to show to Kenyans that what you do with your life has an impact in other countries. And I want to thank the Russian government and the people for giving us, our youth, another chance, these youth, to clear up their blood. Thirikari nĩ ĩtherete atĩ Akenya maratwarwo nja wa bũrũri nĩ maĩjenti, na kĩrĩa ĩreka nĩ kwaria na thirikari cia mabũrũri mangĩ kuona ũrĩa mawatho na mĩtaratara ya thabarĩ ĩno ĩngĩhũthahũthio. Maĩjenti namo maroiga atĩ mũbango ũyũ ũnyitĩtwo mĩgwate nĩ ateti arĩa maretha ngumo nĩ ũndũ wa ũteti wa mwaka wa 2027. Ateti marerwo atĩ nĩo maracokanĩrĩria andũ ethĩ kũrĩa moimĩte, na ciĩranĩro cia atĩ nĩ mekũheo wĩra na ibu cia rĩa ritho, o rĩrĩ mataũkĩirwo wega atĩ mũbango ũyũ ũroya kuma mĩeri 2 nginya mĩaka 2. Ũmwe wa ateti arĩa marorotwo nĩ seneta wa Kwamũrwo Gloria Oruoba. Chair, hii ni vita ya agent na Gloria, kwa hiyo hakuna pahali cabinet secretary anaingilia basi. The chair. That is not true, because that no, chair. Chair, I would like chair. Festus Omwamba was given to me by the cabinet secretary. Festus Omwamba was given to me through you, chair. You know, if my name is being mentioned at chair, Senator Gloria cannot now drag my name in. I asked the question when I was asking the questions to the cabinet secretary. That's when I wanted to hear from Festus, because his name has been mentioned severally here. Around 4th March, she called me and asked me to terminate the entire process. So, and actually sent police to have me arrested. I was arrested and taken to Kabete police station. Out of the 38 candidates, 2 proceeded, and they already completed the process, their visa. So, I don't know what happened with the senator, because she's very impatient. Maĩjenti no maroiga atĩ Akenya matiraheo ũhoro wa ma, na nĩkĩo marate mwĩhoko na mũbango ũyũ. Wa mbere, kũheo wĩra nĩ ũndũ ũroya ihinda iraya. Kwa mũhiano, arĩa maroha thabarĩ kahinda-inĩ gaka nĩ arĩa marĩkirie maũndũ mao mwaka mũhĩtũku. Wa kerĩ, mũndũ aruta mbeca ndangĩcokerio cirĩ ciothe. No wa mũthingi nĩ atĩ harĩ o mũndũ wathiĩ nja wa bũrũri, agent arathondeka ciringi 20,000. We will scrutinize the agency here, but how about the agency in that particular location? They should be answerable. And our embassy in Saudi Arabia should know where Kenyans are. Bunge ya Senate ĩnyitĩrĩire atĩ gĩthagathago gĩkĩ gĩothe kiumbũrĩtie bata wa kũhanyũkia watho ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kũramata thũgũrĩ ya gũtwara Akenya nja wa bũrũri gwetha mawĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma bunge-inĩ ya bũrũri kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.